Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rĩrĩa ndafaintire ndagĩire na vision na ngĩona ndĩ handũ in a garden na Jesus agĩũka walk nake tukĩaria akĩnjĩra ndũgũkua. You'll be fine. Nĩ ũkũhona, nĩ ũkahona, nĩ ũgũtũra muoyo. Rĩu daktari ũyũ arorire ithimo ciothe, akĩrora all the test, akiona ndarĩ na mũrimũ wa ngoro, ndarĩ na irima rĩa ngoro. Na akiuga it was a major problem, yendaga operation. Niĩ ndarĩ mũhoi, ona ndeciragia ngatwĩka sister wa Catholic. Ona my dad anjĩtaga sister. I'm sorry. My dad rĩu anjĩtaga sister. Nĩ ndendete Ngai na ũguo tũgĩtwarana. After high school ndarĩ na my sister waikaraga Mombasa. After high school akĩnjĩta Mombasa. Tũgũthiĩ Mombasa akiuga maũndũ. Nĩguokire na andũ na choose ũrĩa ndachoosire. Na tũgĩikarania na tukĩgĩa ciana. Arĩ mũkũ kana mũgũkũ? Mũgũkũ. Okay. Kenya. Ũgĩkiwa arutaga wĩra naku by then. Ona kĩokĩte mũnini. Na ndarikana one of those days rĩrĩa rĩu contemplate ona niĩ gũcoka. Nĩ ndagĩire na kĩroto. Ngĩrota ndĩna bag ngĩteng'era airport. Teng'erete ngĩrũgamio nĩ kĩmũndũ kĩnene kĩmũthũku. Kĩnjũria nĩkĩ ũrĩ na ihenya rĩa gũcoka ũguo. Kimurora na ndiarĩ na anja na ngwĩciria hau Ngai anyonagia it's not my time gũcoka. No again nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria Ngai na gweterera igocio ti Ngai. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umaga na muciĩ. So mũreri wa Faruthi wa Thayo TV, ndakũgeithia rũcinĩ, mĩarahuko, hwaĩ-inĩ, ũtukũ ũyũ. Ndauga gũkũringana harĩ ũrerorera tondũ mabũrũri mothe nĩ matwĩroragĩra na rĩu koguo no ũkorwo wĩ kũndũ kũrĩ ũtukũ, kũndũ kũrĩ mũthenya, kũndũ kũrĩ rũcinĩ. Ĩni na ngagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera mahinda marĩ mothe. Thengio nĩ wĩyo subscribe-ĩte na wĩyo ta subscribe-ĩte amba woe second ithano wambe ũrore hau thĩ kana nĩ subscribe-ĩte. Akorwo ndũ subscribe-ĩte, make sure nĩ subscribe, ũhihinye notification bell na kũngĩhotekeka ũjoin nĩgetha ũtuĩke mũmemba wa Faruthi wa Thayo TV. Ũmũthĩ ndĩna Minister Sarah. Nĩ gũtwĩra tungataga na kanitha ũrĩkũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩcira nake haha. Nĩ tũgũkorwo tũgĩ-switch language kuma Gĩthũngũ, Gĩthweri, Gĩkũyũ, Kĩembu, kĩrĩa gĩothe tũkũhota kũhũthĩra haha. I promise you tũkwaria language ciothe iria ũkwenda na nĩgetha information ĩyo tũrenda gũkinyĩra ĩkorwo ĩgũkinyĩra. Ndikũmba gũkũhutĩria enaki tũno nyende wĩtage gũtũ gwaku wega kahaba. Hena maũndũ maingĩ mũno gũthagathageire marĩa tũgũkorwo tũgĩcira nake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩria moguo nĩ ndigĩtie tũburoti twĩrĩ kũrĩa Thayo Gardens Konza. Thayo Gardens Konza nĩ ĩrĩa tũtinda tũgĩkwĩrwo mũthenya na ĩrarĩ project ya buroti 84. Ndigĩtie buroti igĩrĩ peke yake na nĩ mũndũ ũranyitanĩirie ciganona, araigua ta ekũritũhĩrwo, aroete ithano arauga reke arekie igĩrĩ tondũ nĩ mũtũrĩre to mũhũthũ we. Buroti icio ciĩ harĩa Konza City. City ĩno ĩrakwo Mombasa Road ĩtwo Konza International Techno City. Right opposite ũraingĩra 1 km. Koguo wĩ mũgũnda nĩ ũrona City, wĩ mũgũnda nĩ ũrona Mombasa Road. Koguo kuma highway ya Mombasa Road is 1 km. Then kuma gate A ya main gate A ya Konza City is 1.2. Koguo kuma Mombasa Road rathiĩ mita 200 nĩgetha ũgakinya hau. Tũtirendia goro tamaka tũrendio ngiri itarĩ nyingĩ mũno, milioni 1,400,000. That is installment, cash 1.3 million, a deposit of 200,000. Icio ingĩrĩhe na mĩeri kana icio ingĩrĩhe na mwaka mũgima, mĩeri 12, na we wa cash
deposit ni ngiri magana meri icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 koguo na nĩ tũgũthondekete wega ndũrĩ na pressure ga kũrĩha cash ũngĩrĩ nani wega no ngũhe 10% discount na maka ũkĩrĩha cash wehererio 130 ũkĩrĩha installment wehererio 140 ũndũ ũcio ũkorwo mwega thogora ũcio ni inclusive of title deed ũngĩenda gũtwarwo site maũndũ macio me sawa na ĩno nĩ imwe ya project iria ingĩkwĩra prime nĩ imwe ya project iria ingĩkwĩra cingĩkũhe value ya na ihenya ona ũtegwaka ni ũndũ wa kiugo Konza International Techno City Open University. It is running as we speak kwena arutwo marathoma Christ University yakitwo muno hopefully by end of this year nĩ ũkwekĩrĩkĩrĩra ũndũ ũcio ũkorwo mwega oya namba cia thimũ okay inbox yakwa 0798 008 008 0798 008 nĩ ndigĩtie broti igĩrĩ hau koguo ngĩũka inbox no tũcire wĩgwatĩre kanyamu neno nĩ imwe ya project iria ingĩkwĩra ino no mĩgũre ũhingĩte maitho nĩ kũmenya nĩkĩ ũragũra sawa sawa rĩu ningĩ no wega we ũrakĩgũra tondũ nĩ njũĩ no nginya wake uririkane Express Terrazzo Center kũrĩa Eastern Bypass magwetereire kuo nĩgetha magwĩkĩrĩre terrazzo na rĩu ica ikuhĩ nĩ megũkoma igwĩkĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kaburo na kĩndũ gĩgwĩtwo tiles iyo nĩ ribotire ndamũkĩra kuma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center kũrĩa Eastern Bypass wabici cio ci harĩa Eastern Bypass andũ arĩa moĩ kamakis hau mbere ũhetũke thibitarĩ wa RFH nĩ ũkora nduka yao nene mũno yao hau na to kwendia materials mendagia nĩ mekaga installation no ũngĩbatara materials cia terrazzo kuma kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ handũ matangĩkũrehera na wabatara installation nĩ mareka materials ciao nĩ quality iria njega na ndakwa nĩ mekaga delivery koguo kĩrĩa gwĩka nĩ kwaria nao wabatara white cement chips polish oxide terrazzo machines gũgũthambĩria terrazzo ngũrũ gatagatĩ ka maũndũ macio mothe ũmahũrĩre 0798 333 0798 333 it doesn't matter wĩha we ũraka apartment shukuru thibitari kanitha mukawa ona kana bungalow kana flat roof mariria nĩ njũĩ ũndũ ũcio ũkorwo mwega 0798 ndĩkĩrĩrie na we ũrenda safe box ya kũiga title deeds marriage certificate mugeni wakwa ndĩrarora tondũ we nĩ oimire rĩu rĩ marriage certificate mbotigane nayo iyo mbotigane nayo tũti andũ othe mena cio iga title deed iga maratathi ma cukuru cio no nginya ũkorwo nacio iga document iria ngĩkorwo nayo ndĩkarĩo nĩ mbĩa ndĩkahĩe tondũ nĩ onie mwaki ũrĩa wĩ na gũkũ embakasi ta imagine document ikorwo ciĩ nyũmba cikũhĩa ciothe no ciĩ safe-inĩ ona kũngĩũka mwaki wa gas na magacitingĩhĩa rĩu wagĩa na gasafe kau maũndũ maku mothe wigage hau ũmenyage indo ciaku cia safe tingĩurĩrwo itingĩhĩa itingĩhiũ itingĩrĩo nĩ mbĩa ukuhura 0798 008 008 0798 008 na nĩtwĩkaga delivery service nĩ cia mĩthemba ĩtiganĩte nini medium nene na itikĩrĩ na goro kũgwaria na ithuĩ ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega kanyitio gani rĩu Minister Sarah makũrĩa kanitha wa Calvary Worship Center mwana wako Riara Road Riara Road ikoragwo Kilimani. Oh, Kilimani? Kilimani. Wow. Na wewe ikaraga ku? Nijikaraga Lang'ata. Lang'ata na Riara Road ni tiharai. Ni gokwera nikindira ikara Lang'ata. Oh. Yes. Okay. Yeah. Geithĩka no geithie mũrori wa bũrũri wa Thayo TV na kamera. Nĩndageithĩka. Hama rĩtwa njĩtagwo Sarah Jerry wa Mwaniki. Na Mwaniki ni baba witũ, my late dad. Yeah. Okay, fine. Yeah. Okay, ti andũ aingĩ mahotaga kuga rĩtwa rĩrĩa mũico gũ confirm no. Yeah. But maybe there's a reason as to why you were express ginya watarĩria Mwaniki no itorĩtwo no ingĩoria. Yeah. That's good. Gwa Sarah nĩ kũ by the way? Gwitũ nĩ Meru, handũ hetagwo Cuka. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ waigua Cuka. No niĩ njiarĩirwo Embu. Na ngĩikara Embu mĩaka 5, arabu rĩu tũgĩthamĩra Cuka. No aciari moimĩte Naikuru. Koguo maragia Gĩkũyũ. No ithuĩ rĩu tũgĩkorwo na lugha itu. Murarigwo kana Kĩmĩrũ kana Kĩembu kana Gĩkũyũ. Tukioya Kĩembu kĩnini, Kĩmĩrũ kĩnini na Gĩkũyũ. Rĩu twaragia lugha ndiũĩ ĩyo tũngĩmĩta atĩa. Yeah. Tondũ icio ũraria Gĩkũyũ. Rĩu nĩ ndĩrageria kwaria Gĩkũyũ no nĩ heho kinya handũ. Tũigire Kĩembu na Kĩmĩrũ hanini. Yeah. O tũgĩthiaga na mbere. Kairĩtu gauga kũrĩra Mĩrũ kana Embu rĩu. Rĩu niĩ ndakũrĩire Mĩrũ. Yeah. Tũkũrĩrĩte Mĩrũ. Ũgũthomera kũ? Gĩthomera Cuka
township primary kinya standard 5 gitwaro boarding kirathi kia standard 5 shukuru etagwo Materi Girls no ndathire Materi ndarwarire muno gikorwo ni ndararwara every other time ndatwaro thibitari na clinic yo ya shukuru makirigwo nike mwana uyu okaga all the time gitwaro thibitari gikoragwo hau hakuhi na shukuru iyo etagwo Ngobo hospital ndathire ku admitwo gwicia ndaikarire for 2 weeks Hedio ni ndari na ndakoragwo na homesick muno ndariraga muno ni undu ni ndarigagwo niki ndarehirwo guku alafu ta hedio ndari thibitari gutire mundu woka kundora ni ndakoragwo ndi wiki kuu na gicoka shukuru na ni ndahoire muno ni undu kwina ihinda ringi ndagwire faint ni undu ndakoragwo ndariagwo ni mutwe muno na ngaigwa mwiri nduri na hinya ria ndafaintire ndageire na vision na ngiona ndi handu in a garden na Jesus agioka tukiwalk na ke tukiaria akijira ndugukua you'll be fine ni ukuhona ni ukahona ni ugutura moyo no ndiamenyaga niki aranjira uguo so tukiaragia ndi we mundu munini ndi munini ndari na miaka 10 hau riu riria akimwira basi ni ndenda guthi muci guku ni undu niki you know ndiraigua guku ndirarorwo wega ni ndiramisia andu muci na matiramenya ona kuria kurathie na mbere ndu ku under the school they under the school okay kwanza ndathiaga clinic makacuthiriria makoiga aka ni gacoka ringi alafu ndari muhinju na muiru muno I was darkened ndari muhinju muno kwa icio hano gwitu aki muhinju muno hidio riu ni ngukwira niki ndari ndari muhinju muno niguo kwanza kwe andu ndiwe amero maybe acio ni mekumenya ni ndetagwo gacangi nguciria kiu ni kuga kamundu kahinju muno riu riria ndahoire mahoya macio ni ndari dom kuso ndakomete ku day wiki ngeigua ni ndiretwo ngithie ndetagwo ni headmistress akijira ni ukoretwo ukirwara muno na riu ndirenda utwarwo muci ni ndatwarirwo muci na bathi ya shukuru day wiki ngiona hau na magai ngiona ni ma Jesu ni ahe aja ya mahoya makwa ndathire muci my dad ndetikagia ni kurwara eciragia ni shukuru itarenda guikara ndirenda guka muci no ndathire kurorwo thank God kwari na daktari woe maundu maingi ni ndatwarwo Chuka General Hospital magithie daktari ucio akindora tundu moigaga ndina anemia na actually ona nkobo treatagwo anemia no riu daktari uyu arorire ithimo ciothe yuna kirora all the test akiona ndari na murimu wa ngoro ndari na irima ya ngoro na akiuga it was a major problem yendaga operation so riu niguo riu hau monire ma transfer Kenyatta riu twokaga Kenyatta at least every month kinya riu riria yakinyire hakwa hagwekwo operation no na operation ndekirwo guku yekirwo Switzerland ni undu hindeo ni ikomanjagiriria gweka uhoro wa cooperate andu ni ndari like the second patient Kenyatta kwari na the number 1 na alafu ni na yarita pilot kugeria experiment Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash
urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million, urihe deposit ya shiringi 200,000, icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Uhoro makiria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Yeah. Ogo wa experiment ro nawe. No ni ndiekeirwo guko ni ndatwarirwo twekire fundraising ginya ngikirwo ngathiti-ini na other fundraising. Okugu ni hindi mari patient wa keri wa go test. Yeah, wa go test. No my family make decide digekirwo guko kwari na mayanko wari na contact cia arata Switzerland na makiuga ko kwari na daktari mwega muno riku ni podatwarirwo. Okay. Yeah. Yes. No wakiguire wega. Ni wona give already ona my mama giukari ukondora yani rira itatwaritwo theater ndamwira mami ndukamake nikuhona haha urarwara cukuru ri nginya uhana geto ku discuss ni roka clinic muno ri Jesu akumirira kana ni kioneki ne woni kioneki ni kugwa ndagwite alafu kiona riu kioneki kiu ya aigwana ate akijira ndugukua ni ukuhona kugo ndari na witikio muinge muno ona riu ndatwaragwo thieta mami ni okire hau akiriraga ni amakete muno kimura ndukamake ni kuhona ya ni nguma thiete so after Switzerland wikara how long kuona ni within 10 days ni ndahonete yeah by the time twashoka Kenya ndiraririkana riu ni miaka mingi muno no tutiaikarire maybe like a month kana 3 weeks na by the time ndashoka guku ndari muhoni ona daktari acio ni mamakire ndahonire na ihenya muno no gitiga kurwara yeah na riu ndari muiro by then one class reda riu gwika mathabu ona kuma kudeka ndenda ku imagine wekiro operation yako ya class giko operation which there is standard 7 I was in class 7 Leu ri irima riria ndari na rio ngoro ritiarekaga the clean blood thakame ya yari theru na the dirty blood wa mixing riu ira thakame ira yaceraga mwiri ni dirty blood nikio ndari muiru ni undu na ndacokire andu manyonaga makarigo wero yo rute ti wero okay this at least I'm lighter gutheuka no atheuka ndatheuka yes so ugioka githie na mbere na mathomo maku uka githie na mbere na mathomo na ni ndendete Ngai muno ni ndari muhoi ona ndeciragia ngatwika sister wa Catholic ona my dad ajitaga sister I'm sorry my dad riu ajitaga sister ni ndendete Ngai na tugitwarana so tugitwara ndenda kuwa mundu ugati ndenda gutwika father ndenda gutwika sister no uri after high school ndari na my sister waikaraga Mombasa after high school akinjita Mombasa tagothie Mombasa kiuga maundu no after high school ni ndathite kwi father na ngimwira father riu ndirarekirie cukuru ndenda guka guku akinjira ni andu matiukaga guikara oro uguo kugo tweterere results nigetha tumenye woka nikiugeka whether ni ni training ire ko ugatwaro athite kwenderia father guaya riu father mwiri ndurakureka riu father agumomereria tia no father githi nduraigore oigire akinjira tweterere kigeranio ni undu ni hingo ndarikitie results tioimirite riu ngieterera results by the time tweterera results Mombasa raha gito Mombasa yeah so that is it kari kigi kiwonire Mombasa no kware kwega Mombasa ni huketie ira tonyingi cia gutwika father kana sister ni kimuonaga Mombasa tatuire no maybe tuire tondu asha no gukena ni ndo kuona adreda gwikara life ino ya kuhingirwo ni mundu onaga probably ora gutwika na sasa kwa tari story ya mundu ungi tondu ni kiwonire no kwari na ikeno kwari kwega njohi no gutiari na njohi by the way ndianyuaga njohi no gwikena na kwari nayo no utamenya wewe ukiria wonire mundu achuza akiria kwenda kuona kwari na maundu mega yes so ugithie ugitukania riu ngithie ngiona asha reke thome na njira ino ya kawaida ndikaingire ku yeah no ni bado no ndendete Ngai muno okay ndona kumenya exactly o sister no aweheririe niki giatumire kiro takiukihere
no kuigwasha. Is it in high school or? Riu ni after, thita kwena after high school. High school actually, ndirikana kwihingo andu mokaga. Indo ici cietagwo weekend challenge. Kweo magoka makagia na manifestation, moka kuma Crisco Church. Na andu makahutio ni Ngai, magatwika fields na roho mutheru. Na ni ndakoragwo hau nyumete ngarigo. What is going on? Niona ndirakora ngarigo ni kinyio na itarako. Kimuguithagia. Yeah. Na ngirigo ndeciragia kwina kiundu probably kaundu gatari. Kana rikoro ka heke undu kuigwa nawe ogwe. Ndia kuaga. Na ngihoya ngiuria Ngai ni kinyio itarona manifestation na ngikinya ku prophesy ni mara prophesy ngiakijira twika patient. Be patient. That was a challenge. Na challenge ino na niyo yukite nginya in my life can affect. Nyondo how uria Ngai oigire. Patience. Gweterera mwathani. Kindu gia bata muno. All right. Na hario handu twikinya ngwire kiria giatumire maybe outcome ya hi kiria twehutia giuke. Because people assume ciugo iria maria maria nini. He kindu ngiuga we munini gikuohe. Nije no kondu weciria oguo. Yeah. No kondu weciria oguo. Kai riu ndikuhera. Ndio haha. You know, ona itamuthikiririe muno. He maundu tugaga turia nini maka affect muturire witu ona hau thutha-ini tukigira muturire-ini ucio tuko tukiririkana ciugo iria ugakorwo wina kioho no ndo ikinya hau. So no wathi Mombatha no like no acoka ingira of course ikeno ici ni cia gutigithukania na o sister in a way ona ukiingira cukuru koguo no ambia kugia na meciria mangi because we walk by wona niguo aba igwiciria ukona ai ni ndire hinyiriria na aca so move high school already meciria maku mari already corrupted hari kioneki kiria gya gutuika sister so wathi cukuru ko Chogoria Girls yeah but the time when form 4 already gutingikiagaga ndogo cia cukuru mwandikanagira marua already o sister ne umira thiine waku na kemeciria so by the time when form 4 you no longer have thoughts cia gutuika sister ring goma nake no ni ndo tugate Ngai na njira ingi na ona riu ngithe bado no ndira mutungata yes no ngekwire mundu tutuika sister ucire mundu uimite maundu mothe mathi but let me assume sometimes they have a maturity to make such a decision times are gima make a meshia matari mature na koragwo akimenya ati ito ndukwiragwo atiriri ungimenya record wa kwihinyiriria ucoke okehi kafu weherere wike undu uri uraigwa wi comfortable naguo tondu gutire mundu rakulimit we no ra choose uri guikara so after form 4 ni ndaikarire muci my sister uyu ore wajitite Mombatha ni akoretwo athie na nja na kini organizera ngimu join Germany no ria twathire kou tugikara ta mwaka umwe no maundu matiathire uria twendaga koguo riu ngiuma Germany ngithie bururi ungi so na kou riu niko ndonanire na mundu after just a short time niki parothi nirugano niruraihu no tukugeria yes riu ndathie riu kou njudu ndari munini na ngicemania kwina muiritu twaikarire nake kainda kanini na ari mundu wa raha you know wa life na ni akaga na kanjira maundu maingi muno ma experience ciake you know ona ndugu ciake na ngigua na ni terere no nyende gukorwo na mundu yakigera na ndo kuona experience te yake at least kuigua you know endocio you know something like that ngajeria kuhoya ni maundu mothe by the ndatwaraga he Ngai tini atasho macio timawa asha leo ngihoya na ngira Ngai you know ndiraigua na nie na ndare munini muno I was so young no ngira Ngai ni ndirenda ohe mundu ni undu riu guku ni lonely ndire na andu aitu you know gutire clean family oguo ni mwe mutuze ni turitwageria Ngai murigo ora maho umwa ni maciri maho magwihia nie kana test ndaguthi mahindio
na experience ino waheo ni uyu na wi bururi wene na wi runiri maci okay fine ya ni meririria maceru ni iraitagwo in the book of 1 John uhoro wa desires of the lust niguo nima the desires of the flesh yes Liu no kuhoya Ngai of course biruti Ngai utoheaga maundu mothe of course tikwehia how because ukihoera mutumia kana muthuri macio ti mehia reke twite kwihia atiriri ona muici ni ahoyaga rucinia kima gwake niguo ungimwe ati mahoya macio makwihia ndahoyagira muthuri ti kuhoya ati maundu makuhia asha how ndikwa agree nawe so kuhoya muthuri uyu kohingirake of course mundu at what period waikarite division ni yate haya uradi karite muno ndabie ko na alafu like njugi undu which is so important you know of course wakwaga focus you know na haha diorete Ngai ni ati urenda na muturire wakwa you know drona haha riu ndirenda kihiko you know diorete Ngai ni ati urenda na nie the desires of the flesh icio riu nicio ira push neuron na nitondu wa chocho kwanza ni uyu of course ugo atiri Ngai no mahoya tu makaida he mundu tu mwega no korwo ti itondu riri he hindi Ngai akinyage ihinda ukaiguithika it is your time haha ni mwiri wa go control so wow tengeria and then it's good to say that tondu kuri andu ingi mekoraga hau niguo ngenda giciko gigetwo giciko because he mundu wi in that situation na maybe no kono kumuteithia turi haha umwire gutigunaga watengeria maundu he hindi magagutengeria namo niguo it's true so no akihoya ni ugo ni mundu ni actually ona no reke ndige ndikuikira hau mahoya ta macio macokaga immediately niguo kire na andu na nge choose urenda choosire na tugiikarania na tukigia ciana ari muku kana muguku okay Kenya ugikiwa agdawira naku by then ona kiokete munini twali actually age mates twali both young haya twaikaranga tukiona reke akiona reke acoke no atwambite gutuma ciana tukiona reke tutume ciana idio twari na ciana igiri tutume maikana kumwe nginya ciana igiri tukiona ciana igiri rashi so riu ciana cioka ni undu ni ndaiguire ihoru muno ni ndamenyerete guikara na ciana ni ku gukoragwo hands on parenting na twaikara hanini onake akiuga riu ni arenda gucoka ngigwa riu ndiratigwo guku ndei wiki again the loneliness no kiuga ni sawa reke nie jikare guku no ndaikara kahinda ka like 6 months you know again a factor ya patience kejiria kuona asha family yakwa ndingikorwo Kenya na nie ndi guku again na ndarikana one of those days riu nda contemplate gona nie gucoka ni ndageire na kiroto ngirota ndina bag kitengera airport tengerete ngirugamio ni kimundu kinene kia muthuku kijuria niki uri na ihenya ria gucoka uguo kimurora na ndiari na aja na gwiciria hau Ngai anyonagia it's not my time gucoka no again you do akwaga guthikiriria Ngai na gweterera igocia ti Ngai ningi kararo nire ha coke utire Ngai wa kugiria mundu gucoka muci na you know nduri ona family yaku at least Ngai arenda uthie ukorwo na family yaku gicoka we there decision njega but you embrace you know ne kugare you do riu ndiguku first and foremost ni undu wa you know ni umenyerete culture ya na maundu na riu no oka Kenya ukwambiriria from scratch na ne haria toinia riu kuma hau riu ni maundu majiririe guthie matiathire wega na gukikinya handu riu nginya kihiko gikiri gigithira na hindi ukirathira mwana ciana cigana 3 Mwakoretwo mwagĩaga gatatu. Kau ga gatatu akagĩrĩire gũkũ? Kau gokire after 8 years. Okay. After 8 years. Koguo na mwako na mũgũikara? Ni.
Kugu no uko have ko adapt na life ya guko. Yes. Na muikarange. Actually, yeah. Somehow na kigia na kaundu ga gwika ino ka biashara na tukigeria twageririe no maundu gekinya handu na reke njuge ona mbere ya maundu maya mothe mekike kwina undu wa happenire which was spiritual. Maundu mangĩ nĩ ũrĩa tũiguaga maundu nĩ ma programagwo kuma the spirit world. So nĩ ndaririkana 2011 kĩambĩrĩria gĩa 2011 mwana ũyũ mũnini aciarirwo 2011 October. No kĩambĩrĩria gĩa 2011 nĩ ndandĩkĩirwo email message email message on Facebook nĩ former classmate wa Chogoria Girls. Mũndũ tũtonanĩte for a long time akĩnjĩra wĩmenyerere mũno nĩ ũndũ kwĩna a witch, kwĩna mũrogi, kwĩna kairĩtu na nĩ kairĩtu kau nĩ witch, gatũmĩtwo mũtũrĩre-inĩ waku. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na describe mũirĩtu ũcio, na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na airĩtu erĩ mabitaga those descriptions. Ũmwe arĩ prophet, my prophet, like a prophet, na kau kangĩ kendaga tũhunjie nako. But before kairĩtu gaka, before I met her, nĩ kwarĩ rĩrĩa ndathire maternity leave, nĩ gokaga mũno hau nduka-inĩ yakwa yarĩ cyber. Na goka hau cyber-inĩ gakoria ũhoro wakwa, gakoria mũtumia wathire kũ, nĩ aheirwo mwana, na my girl kairĩtu karĩa karĩ hau gakamũria nĩkĩ ũroria ũhoro wa this lady, akoiga ũcio nĩ mũrata wakwa. No hĩndĩ ĩyo ndiamũmitĩte, had not met that girl. But she would come to the cyber, no ndiamũĩ personally. Nĩrĩo at some point ndaheirwo mwana na ngĩcoka wĩra-inĩ tũkĩmenyana, rĩu tũkĩanjĩrĩria at least kũgĩa na relationship, na gakĩnjĩra karenda tũrute ministry hamwe. On the other side, my prophet nake nĩ aranjĩra Ngai ena cioneki nene na mũtũrĩre waku nĩ arenda gũkũhũthĩra na njĩra nene. Where ukona rĩu wow, kwĩna maũndũ manene Ngai ararehe, arabu kairĩtu gaka nako nĩ karanjĩra. Na one time insist nginya gũthiĩ gwakwa. Nĩrĩa kaingĩrĩre nĩ ũndũ niĩ ndiarĩ ho, ati gathire gakĩrũgama mbere ya the mirror, gakiuga some things, na she went round the house. And I think after that we discontinued. Tukĩngiona kairĩtu gaka tũtigũtwarithania. Nĩ ũndũ after that nĩrĩo rĩu maũndũ makwa. Hĩndĩ ona nĩ ndatuĩkĩte, I think it's the same year, the next year, this story nĩ ũndũ ndĩrenda tũkinye harĩa gĩtũmi gĩakwa gũka Barothi. Ndiũĩ ũrĩa ngũhota kũnyitithania maũndũ maya na ndiga confuse andũ arĩa marerorera. Okay. Rĩrĩa kairĩtu gaka gũkire, kwĩna maũndũ gatigire, like curses in my life. Ona ehera icio curses bado they were there hanging. Nĩ ũrona? 2012 etagwo atĩa kũrĩa gũitĩrĩrio maguta ũtuĩke mũhunjia. That ordination. Ngĩkĩrwo ordination. Before the ordination, Ngai nĩ ahete kĩroto na akĩnjĩra, I'm preparing you to answer your call. Okay. Na ndiamenyire preparation ĩno ĩgũka na njĩra ĩrĩkũ. Ndiamenyire preparation ĩgũka in a very painful way. Isaiah 48:10 yugaga, I have refined you but not like silver. I have refined you with furnace of affliction. Nĩ rĩu ndatwarirwo preparation near furnace of affliction. 2012 after ordination, maũndũ kĩhiko gĩgĩkorwo rĩu ona it's not going well. Alafu nginya ũtungata-inĩ ngĩigua haha ona ho ndirenda gũikara. Ndĩrenda ũtungata, ndĩrenda kĩhiko. Of course gũtirĩ mũndũ ũtendete kĩhiko. Kĩhiko nĩ kĩarehe thĩna. Koguo bara yaku ĩroreirio kĩhiko na ministry. Na 2013 rĩu nĩrĩo everything kĩhiko na ministry ciothe rĩu. But why?
tamaka how did you get in a proper explanation kuhota ukone cases cia muiritu uria no gukoro na alafu gukoro diary grounded ni no gukoro ona we maundu maya ma guy but duri deep duri na good relationship haria service iri urahe guy ti service ya true from the heart maybe just lip service niwe na guy endaga rira mundu heart arenda rira uroiganie kai ni ndiragutungata igakorwo iroima kuma ngoro-ini yaku truly from your heart kogu arenda heart service not lip service like most of us do. Yes, so gwishiri how neho ndari at that stage of my life ari okuga but nyundo niraigwa maundu maria Ngai aranjira njike direka opposite ndiri na obedience yorona na riria riu kiko na utungata wathirire kona nie riu kigwa what is the meaning of my life, what is the purpose. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Giona no didn't have purpose in this life anymore. Look, more separate. Ministry ya gutho, kihiko kia gutho. Mugo separate ni utigwo na ciana kana niwe guthi na ciana. Initially, of course, ni gutiga ciana. No giona ona hahari because the business was a family business. Dina anything. Giona reke aikare na ciana, gimwira we wikare na ciana. Unaona dati go kabisa zero with nothing. Na hau niho ndaiguire ni ona ndikwenda muturire uyu ringi. Ndenda gukua. Ala. Na decide riu ndire na purpose, any more purpose. Na giciria riu waga gitumi gia gutura. Ndaga gitumi gia gutura. Na giciria riu ndirute moyo. Na actually gikogo ni undu ndaiguaga ndina maundu maiki muno mutwe. Ndendaga weta wate yani relief yani ndaiguaga I'm just disturbed riu ndirenda tu gome thayo ndendaga thayo ndendaga na gutira handu wabona riu ngeciria riu ndakoma biu ni ngukorwo na thayo no riria ndekire uguo ndekorire handu ndambire riria ngwiciria nie by then ndakuire ngithie haria ndekorire first and foremost hari handu ta corridor no kwari na slide na andu maingiraga aingĩ muno within seconds andu no guka maroka kiroto kana makana riu ino ndirona live day how na andu aya moka maroka makoyo ni riu ndanyuire ndawa ici cia tundu ndenda kwiruta muoyo alafu kaenda ngithie kuria ndathire nira ndakinyire hau ngiona andu acio na maroka makoyo ni kindu kiahanaga I think it was a demon alafu ngioyo ringi ngikora handu like in a hall na hau haria ndari ni ndamenyaga Ngai haha ndarajaredia na uguo na kanua ta kuga no ndiramenya uria aroiga ngamenya arajurio na nie ganso na diaragia no kwanza no kuga na meciria na rira twari hau ndageragia akanyonia na nie ngamwira na ndirageria kumonia ni kinginyite haha ndageria kumonia nie ni kunoga ndiranogire ni undu wo no akanjuria aca niki utanjitirie uteithio ndari hau guguteithia niki and then de hau ni ndaiguaga tondu kwari ta hall ni ndaiguaga a lot of intercession mundu ndaiguaga mundu akihoya na
thauti nene muno na tongues na agithioma na you know very loudly na ni ndarigaga uyu no urahoya uguo tundu ahoya uguo ikaeko everywhere turi hau ngeigua riu Ngai ni aheana judgment but akiuga akiheana a scripture riria aheanire scripture yo ri ngiona riu ni ndashoka I came to gishoka I had been there hau ta kindu 6 hours kana 7 hours na ngikora ndathimite muno koguo ni ni nda intercedaga ndiamenyaga ona ni ni ndira intercede ni ni ndirahoya ni ni ndahoyaga ni ni you know and then riu rira ndashokire ngikoro ndi in a state area riu ndi so sensitive spiritually you know maundu mothe makiroho riu ndiramaigua loudly you know ngoma riu aranjariria na thauti kinya kaigua gwiciria endaga nguruke no Ngai ni munene ndu ria ngurukire riu ndathiaga handu ngaigua na thauti nene muno ni ta matu makwa mahinguritwo ma spiritual ears kaigua uria aranjira you know condemnation kujira we nduri no turo riu you know we wagirirwo gukua you know maundu ta macio but Ngai ni aheire hinya na akihota kunjokereria you know na kunyonia bado kwina hope kwina mwihoko na hau niho riu ndahotire ku make decision yani ngiuga riu Ngai ndenda guturira na ndrenda you know muturira wakwa riu uhote ukurehera glory you know na ngigeria riu uria tugucokanirwo na ciana na praise the Lord itha wao ni etekirire ciana icoke na igicoka na tukirora riu uria tukuhota at least gutungata na kurera ciana icio na co-parenting na tuguikarania yeah but the journey was so tough to do maundu macio mothe battle yo yothe ri itondu mundu angewin battle ni ugeragie ku revisit umenye hasa niki giki wageragira wonire niki ndonire ni kindu kiria kiarwagwo nakio ni destiny calling yakwa ni undu ni njui Ngai ena gitumi oria ndaiguaga ndi munini kwenda gutungata Ngai uhoro uyu niguo warwagwo naguo yeah koguo matengeranagia na utungata wako yes yeah so initially kuma we munini ri wewe tito tungate yes no wathi atoko realize no ngoma akarehe hindrances na mwiri tu nake watumitwo to eka uguo niki gwiciria no agent ni agent ndio after that ona ndire ndamuona riki na huthagirwo no ndingimenya riu hau ndioi no wamutumite so muthuri ni etekera mu co-parent ciana no inyue mutikohota gucoka no was it that hard baba realize ni bare rari ho wakiregire kuga okay fine bara ni athira ndi andu ni makinyaga handu maka move on yeah niguo twekire when you move it on already yes yeah no we do move it ni no jiteire Ngai yeah wera kimuigua muno ni riu Ngai aranjira njeterere patience yeah how no ni ndĩrenda kwĩra andũ ũhoro wa tondũ wa challenges iria imwe icokaga na being a single mom gukorwo kana mũndũ rĩrĩa wĩna ciana ici wĩ wiki any person uria ureka parenting no nginya mũndũ okay first and foremost ni ona ndiendaga twike parenting kwanza rĩrĩa ahikanirie ndiendaga ona hanini na uirukana nike no korwo ni wiru ndiwe no ndienda ati no woyo ucoka uje tu comparate so but
gitaro gerwasha don't interfere no horo wa ciana you do we na ciana you're totally different in a relationship ira mena yo na ithe kogwo dika interfere nayo na giuga ni sawa Ngai akindeithia na release ciana ni urona no riria bado todo ona kurera ciana ni ukaga na ma challenges especially ko riria uhoro wa discipline na ku guide da hau niho ni nyonete Ngai na njira nene muno todo wa kurugama nani na kundeithia kuhota gutara ciana ici na kumateithia marugame gona ni Ngai na niho ndirenda ku advice na ku encourage mundu no akorwo hau maybe when a teenagers doradi gwaya teenagers go hotana na watea maybe men are different challenges no ndirenda kwira mundu kwena higo ndaiguaga maybe I'm not enough nirona I'm not enough maybe kugikorwo na a man in the house first born ne a man, is a young man now kugikorwo na mudurume mundu ni aguteithia mwanake uyu no ona ndageririe kuhurira ithe mwira haha ni ndenda undeithiririe but giona ona how I'm just like it's not working out na communication giuga kuma hindi yo ndrenda nie nawe Ngai undeithie na mwana uyu so kwina higo arehete thina muno na ngemwira nigo macoka cukuru kwanza ni uhoro uyu wa ici thimu nindo ire thimu yo ngime nikaivunja thimu ya mwana no ndamenyire kama juu kari mundu wa makasiriko hii hindi yo ndari na makasiriko todo of course I was dealing with the host either wantu wana tu iwe no gerie adire woi kai tutigane no cio kai Usume ke wewe tutura muna usume mwaki hiyo ndio ni agitheka ndira maka ndathekaga the other party it's true there are two sides of the story wewe ke wiguaga no ahitirie ona gukiuma ona kihiko iraga by the way gwishia ni lack of patience I did not wait for things to work out patience where ona maundu niwe mundu ni ageragera processes cia guthondekwo thigweterera onake athondekwo ni onani ginyanire I was not patient dietereire o haria woka kumenya ni ufatire gweterera o ile ongi udo woka so are you still hopeful that ni uri gia na mundu na uhike of course you still young yes I'm hopeful yes utamaka ndimuri hagira andu sigu ne mutiguaga nithi muragira video ici mu kamo cigana hau iguaga yo thauti ike igura ni maragira video ici agekira athikagiriria kihura agika maundu maria mangi athuri Barothi bugaga atiriri horo wa ciana tuthira mbere not a kind of a break no matinda magibaruthi ndujethera mundu mwega okay fine Ngai ahothagira platform ta ici kurehe andu ega ni nyonete by the way andu makionwo platform that is it you may never know aria inani wega nitugo kurehere uhiki I'll be happy by the way aria inani wega hata kuna ucoka Germany niguo tamaka ndungimenya it's true na thaisi ni wakihota weka due diligence yes well they mature they are foolish young and foolish and impatient yes too bad no unaona ihoya riria ngoria wahoire ria kuria guchocho hau ne ngoria riria kiria ndito kwaria nao nona haha woigeire ukwenda gutwika sister that is where your problems began and you had a sisters majidoragira and they can attest to this umuthi ungitamuka na kanwa gaku urenda gutwika sister ucoke uthio hike na wage gubunja meario iria ku renounce sister no kagia kihiko giaku tondu ndi yakiroho yu weri we fataire kuhika we no acoka wathie we hikiria ine wathie watwika runi ri wariga no ciugo iria waritie we kora and this is what people are going through it's true I agree nema
life is so spiritual than people think. Koguo umuthi uyu ri he maundu wigite wi munini na ni urakora ne mara affect kihiko giaku tondu one either nduririkanaga no wigite angi ni kuriganirwo ni to ri ngiuga ni ukuheana kindu kigongona ini ucoke uriganirwo gutiri kindu gikuriaga kahora takio rikoguo no ndaguteithia kwimenya ni wandeithia tondu ri kunona ko renounce ona no kona ko renounce ucoke within 1 week na igwe nyone mundu urigo ni kindu marathirio huo Riu he mundu utoragio haha na ni tondu ni yenda gutwika sister ciugo icio ikinyitu riu ngoma ni muogo muno ngoma hothagira kiria waritie akanyita ni mundu agagukuria akoro wina ngoro nyumu turenda kuona nduga ya rumitho ni mahanaine but because he miario etari na onsirwo wagwetete cia ugutura we wike utungatire Ngai na kio rona ndikanirona atiriri hari ukiuga sister ri ni tondu mwito waku wari wa gutungatira Ngai ma he ciugo waragia cigathi kuohete kuna uratwo gutungatira Ngai yes no wambite kuyohana ciugo ucokeriganirwo githie mwana uri ungi niguo ti uri kuhika but kiugo giki wagwetete haha ri kirio kuria raine no kiaragia iguru ria muturire waku so I think that is one also of part of the things iria she affected marriages maundu ta macio ni tondu tuthia tukariganirwo and through renouncing maundu macenjagia so no ko rokite dirikane hau niguo tamaka ni wandeithia. It's true. You may not know, but no kora jethete nigetha gwete tukau niguo uririkane niguo uri aga thina wa we wiki ni undu wa ciugo tamaka really so mwabele go co-parent how is co-parenting life iko ehana atia by the way ni uria ndekire na uhoro uyu ni undeithĩtie nderia ciana rira mwathie na kou maundu mako ni mako mutige oko maguku muoka maguku mukiuma mugithina ku mukamatiga guku ogo gemera the only thing ikienda kuigua ni in case there is something you know kwena undu maybe mekeretwo tari mwega otherwise direnda kumenya maundu mangi all right so uko parented for how long 10 years. 10 good years. Wow. Yeah. Anyway, last born how old? 12. 12. First? 21, 19, no shade wa. 21, 19, na 12. They ulithie kiurio ogwo. No choose gucokia kana kwaga. Tikiuria kirito. Julie. Oria. Suppose no wahiko umuthi. You wina ciana ithatu na nigo last born at 12 years no itekire kugia kagi ai hau riu ni dio we asa ndori guturiri mundu ina mwana to wrong for last mwana ina age ya 12 last born ire umurite shoke na feini it's tiraithi it's not easy no ni gugicoka go hihi no ega wikona kamwe karagicera thakame-ini ciao it's always good I have encountered several cases cia tacio ugakora manonete mundu no mundu ucio arakwira kiria kigutuma mugie na union na companionship ni kugia na kana kanyu on ena ciake we wina ciaku no ni murahotera kamwe karamunyitithania ona getagwo pension malipo ya uzeni so generally and ideally ugitake muturire wa uhonokio na challenges icio twa do people judge you do people think that he kundu wathirio gite initially kwari na judgment muno no riu kwanza hindire itemenyete you know hindire itari itahonete no riu rira ndahonire na Ngai God is good. You know, Ngai yake jokia utungata-ini yake ni restore kuma hau riu rira Ngai yaheire ndahonire now I'm good you know haria riu I don't really mind of which no kwe andu amwe makoragwo a bit suspicious you know ni ukuona kuga riu suspicious gugwekwa gugwekwira yeah but otherwise magagwekwira na ki
You knew mundu nioneka ata failure. You know, you have failed, but with God, the most important thing ni kumenya Ngai nioe maundu mothe na gutire undu Ngai ona ukaga by surprise kwi Ngai. Ni akoragwo na a way of escape, ni athondekaga njira inariumiriro in all situations. Riu handu ha mundu endagwo witikire maundu ugetikira undu ni wa happenire, alafu ugathi he Ngai ukamwira riu Ngai ndirenda uhonie. No thondekere njira. Koguo ni akuhonetie na uthondekeire njira. We niki uramutungatira na njira riku? Nie ndiramutungatira riu uhoro wa ciana. Ndina organization Lang'ata na nikio gwithire nigukwira niki bado ndi Lang'ata. Ngoragwo na organization itagwo tukufu ya ciana, gutungata ciana, kurora ciana in a slum area. Ya na ona kanitha-ini nugamireire ciana in our church. I'm in charge of the Sunday school. Okay. Wow, that's amazing. Mwiretu we hau ungeka mistake ta yaku ngimwira atia? Ni ngira mundu ni wega gweterera mwathani. Marakiuga ni araikara. Aca tamaka. Ni undu rira weterera Ngai okaga na maundu mega. Na okaga agakuhe fulfillment. Gutire need niona ni riu ndaracira maundu alafu katikati maundu magithuka. No ria wanjiriria na Ngai. Ngai ni atongoragia mundu. Koguo ngira mundu umenye uria Ngai aragia nawe. No ugathikiriria ugatwika obedient. Nyu do obe ndakwira Ngai ekurehe irathimo. Yani utwike amazed. But ona wakoro maybe ni wahitirie na maundu ni mathire uria mathire. Ucokerere Ngai ucio. Wirire wire Ngai na mahau ni ndahitirie na riu ndirenda Ngai undeithiririe nigetha njoke haria wendaga ngoro. Cause Ngai ni wa restoration yeah. Ni acokagiria mundu maundu na agathondeka ona magakorwo mega zaidi. Riu ndenda kuhe andu mwihoko na kwira andu all things are possible kuhingo nie ndio nderutaga muoyo ndakinyite mwisho ndonaga gutire na hope. No mumuthi uyu uria ndiratungata Ngai ona ciana ici ndirarora itangiriho kungiri na gap. No riu ni ndirahota kumahe love, you know, na makahe love na ngaigua na made I'm being fulfilled. Koguo ni wega weterere ona ri ukinyete mwisho kera Ngai haha ni ndirenda hinya waku unyitirire, you know, na uhe umithio, you know, in this situation. Because Ngai akoragwo na ithui na no Ngai ugaga I'll never leave nor forsake you. Ngai he's, you know, niwe yani ndatiganagiria mundu. Okay. Yeah. All right, he mundu ngienda kuigua ni kwaraniria nawe, especially the single mothers. Yes. Tukamuratajira kwira ati kuna single Kenya gutie single mothers. Yeah. No mahangaga. Yeah. Matigitwo cio single na mutura discussaga nake. Baba bara ya single mothers iko inene anyway. Tondu mundu othe amonaga ta angehuria muthuri wake. Yani uikeragwo wiroreirwo na ndakuona wega we niguo ndakuona wega niki mwika muthuri wako hare giti-ini na gigiti ya kanitha tamaka na rĩngĩ ndĩ kuona ni huduma iko hana ati tamaka yeah. Ngai akĩmuondekanire amen na Ori ni megwagira. Amen. So maybe no ko hino kihene namba yaku ya thimu he mutumia okuigwa ni kwenda encouragement teo. You see patience ni kindu ngilan na ihinda inini ni kindu rafatara ko no ta kiugo because kwera mundu twike patient na ni akutwikite disappointed for so long it requires mundu anagerera kwaga gweterera nona kwaga gweterera kana wa gukirireria unless you meet mundu agite gukirireria akagutho igutha mundu ucio no yongihota gukwira kirireria mundu witu uguthie hathara na haria koimirira ugacoka haria wambiririe neguo it's true yeah namba yakwa ni 0728294218 mashokere rege 0728294218 Alafu nikoragwo na YouTube channel.
okay, irari on pause, no riu ni kwambere gutwika active. Neo ni crystal clear. Yeah, crystal clear. Ito crystal clear. Oh. Na crystal clear yo ni KRISTAL. KLIA. Meaning? Crystal clear, ugatweka creative. Crystal clear, the talks are crystal clear. Oh, okay. Anyway. So thank you so much. Yeah. God bless you so much. God bless you again at the studio. Thank you. Now, maybe we shall have some more other time. Tugena hidari ya kwaragia makeria na waliria wa dada. Makimenya muturire uyu ri wa Kristo ni urenda mundu kwihuga muno na ku focus. That's right. Akoro ni Kristo wiki. Niguo. Yeah. Urenda shortcuts. Thank you so much. Okay, thank you. Tumana Minister Njeri Sera niwe tumanake na tukurikire tafarire yo hau no ukuririkania wega ni gukugweteria horo igi Thayo Garden School ya Konza guhe namba cia thimu nigetha ukenbuka na kwani na broti igire ndigarite hau ino ni imwe ya project ile itagienda miss project imwe gatagati kairia shira add value na ihenya muno gitumire tondu 1 km away kuma Konza International Techno City koguo tokoro broti shirare kirio ni getha weyo cioe itigarite igire peke yake kuria Konza. Gwenda uke inbox go head details issue igisho on the 0798 008 008 0798 008 deposit ne green magana meri issue igire hena mwaka mugima na mudo wa cash no 1.3 million ushiri hena meri 3 na kewa installment no 1.4 million uri hena mwaka with a deposit of 200 but is size ya 50 by 100 kugwo kirio gika ni kwanaria nani I'll brief you and give you all the details na bishana maundu ale mage mothe ugufatara ni kukuhetia uhoro wigi kudu gugwitwa Express Terrazzo Center kukuhe namba ciao ni 0798 333 0798 333 na nigukwirite horo wigi safe box ni undu wa we uguraga mugunda ugacoka ukaiga taito ugu ndika ni we wote taito how long you take kuona taito egi riu handu hoguo ri riria wagura safe ni urikagia taito yaku hau na ukamenyaga i safe ukuhora 0798 008 008 nigetha wigire save yaku hena muigana wa nini medium we have large na nituikaga delivery at a cost kirio gwika no kuhura thimu nigetha ugeniha na nigetha nyamo yaku itwarwo nducokorere mwega. God bless you so much. Ugena mahinda mega. Thank you ndo akurira Farodhi wa Thayo TV.